gaku mwathani tondu matietaukwo ni maundu maria metheinie muno motugi no tungata wa roho mutheru. Ndakuhoya muno mwathani, ndakwambararia muno Ngai, wendo iguire thoni kuingira thiini wa kigongona-ini na kuruturura aria mendanagiria kuo. Ndaiguire thina kwanirira muno woete rucamio iguru ukihingurira ndutura no king'aurania metha cia aria macenjanagia mbeca, ukiuga nyumba yawa ni nyumba ya ihoero, no inyuĩ mumituite ngurunga ya utunyani. Muthamaki, thamakira ngoro citu, thamakira meciria maitu, ng'aurania metha-inĩ iria ciĩ thĩinĩ wa ngoro citu, ng'aurania metha-inĩ iria ciĩ thĩinĩ wa meciria maitu, ng'aurania metha-inĩ iria ciarĩtwo Ngai wakwa mwathani wakwa igũrũ rĩa mĩĩrĩ ĩno itũ. Tuthambie no tutherie Jesu muthamaki mwega, tuthambie no tutherie we mwene ũhoti, tuthambie no tutherie we mwene riri, tondu tutiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia tu, tutiĩkaga maũndũ ma gũgũkenia, tutiĩkaga maũndũ ma gũkwambararithia. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩcoretwo tatu, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩcoretwo mĩokia ĩrĩa werire Isiraeli matikanacore thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩingĩrĩtio ũhoro-inĩ wa mĩhianano tondu nĩ ĩkararĩtie uge waku. Mĩĩrĩ ya ciana citũ nĩ ĩingĩrĩtio ũhoro-inĩ wa mĩhianano tondu macorete tatu mĩĩrĩ yothe. We mũrĩithi mwega, we muthamaki, ciana ici nĩ ikararĩtie uge waku, nĩ tũkararĩtie uge waku, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, no twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Mũrigo ũyũ nĩ thengio nĩ tondu wa gũkuithia, wa gũtũkuithia arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkuithia mũrigo ũyũ. Jehova, ndamahitha wega-inĩ waku no tugi-inĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ wega nĩ tondu wa ũguũrio, nĩ wega nĩ tondu wa ũmenyo, nĩ wega nĩ tondu wa ũtaũku. Ndahoya kũhũthĩrwo arĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndahoya kũhũthĩrwo nĩwe, ndahoya kũheo ũgĩ nĩwe, ndahoya kũheo ũmenyo nĩwe. Na tondu ũmenyo nĩ ũrĩ thĩna gatagatĩ-inĩ ga thĩ ĩrĩa tũrĩ, tondu ũgĩ nĩ ũrĩ thĩna gatagatĩ-inĩ ga gũkũ mũhuro wa riũa, tondu Roho Mũtheru wa Ngai no okagĩrĩrwo gũkũ mũhuro wa riũa. Ndahoya kũhithwo mũno nĩwe, ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Ndetigithũkanĩtie na roho wa carjacking, ngetigithũkania na roho wa kidnapping, ngetigithũkania na maroho mothe marĩa matuĩragia andũ nĩgetha mamonuhe. Niĩ hamwe na mũtumia wakwa na ciana ciakwa twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe marĩa monuhaga mĩĩrĩ, tugetigithũkania na maroho marĩa mothe mendaga gũkiria kĩrĩndĩ gĩaku. Ngai wakwa mwathani wakwa, tũtiĩkirio na tũtirĩaga kwanĩrĩra, no tũkuga ũthamaki-inĩ waku, no tũkuga hinya nĩ waku, no tũkwaria ũrĩa kũrĩ, no ngwanĩrĩra thĩ ĩno yothe na njuge wĩ mũthamaki wa thamaki, na njuge gũtirĩ mũthamaki ũngĩkinyanĩria ithimi ciaku. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtarĩ ũiru, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua-tha, wĩ Ngai ũkenagio nĩ arĩa athingu na atheru. Tũrũĩrĩre no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Jesu muthamaki wa thamaki, tũnyite guoko nĩ tondu nĩ ũrĩ tha. Nyita guoko niĩ hamwe na mũtumia wakwa, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha mamwethe, arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha magariũrane nake, arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha mamũkenie, mamwĩtĩre wabici nene, ona mamwĩtĩre motonga manene, ndĩmũtigithũkanĩtie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrotenderia njĩra ciao, ũrotenderia mĩbango yao, ndekĩra mbaria na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondu nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, gitĩra ndungata yaku Reverend Rachel Wangari, mũhotanĩre no mũrũĩrĩre. Ikuũ ciothe ingĩharĩrĩrio nĩ tondu wa kiugo gĩaku kĩũmbe, reke icoke tũnua-inĩ twa arĩa mangĩkĩharĩrĩria. Ũru wothe ũngĩharĩrĩrio ndaũthatĩria moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩkorwo makĩũharĩrĩria. Mĩtego yothe ngĩambwo nĩ tondu wake, mĩtego ĩno ndamĩamba njĩra-inĩ cia andũ arĩa aganu, njĩra-inĩ cia arĩa mangĩkorwo mamĩambĩte, ndaciamba kwao ihingo-inĩ,
thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mitego ĩno ndamĩamba kwao mĩciĩ-inĩ yao inyitie ciana ciao na atumia ao na athuri yao thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndathaithanĩrĩra ndungata ĩno Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ndathaithanĩrĩra Lecho wa Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya we nĩwe ũĩ mwĩto ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ũrĩa ũmwĩtĩte naguo we nĩwe ũĩ ũtungata wake na nĩwe ũĩ kĩrĩa wamwendeire nĩgetha ũmwĩte rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndamũhitha harĩwe Mwathani handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ thũ ndamũhitha harĩwe Mwathani handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru ndamũhitha harĩwe Mwathani handũ atangĩgereka ngero rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra ndamwĩtĩria arangĩri me hinya ndamwĩtĩria araika me mĩtũkĩ na araika marĩ hinya na ũhoti kũrĩa guothe arĩkoragwo agĩthiĩ twaranaga nake akiumagara na akĩhũndũke moko-inĩ maku Ngai moko-inĩ maku mũrĩithi mwega mũrĩithi ũtukũ na mũthenya no mũmenyerere arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana nake gariũrana nao nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ ndenengera na moko-inĩ maku Mwathani ngĩkwĩra nĩ thengiũ ngĩkwĩra nĩ wega ndaregana na roho wa ikuũ ndaregana na roho wa mathĩna ndaregana na roho wa wonje ona roho wa mĩrimũ ĩrĩa kũharĩrĩrio kuma kusimu Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we nĩwe Ngai hinya witũ rũcinĩ rũrũ ndagwĩta Ngai ũgitĩri witũ ndagwĩta Ngai ũhotani witũ ndagwĩta Ngai hinya witũ ndagwĩta Ngai ũtorania witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa ma nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa othe tũnyitanĩire na ũtungata ũyũ Jehova me guoko-inĩ gwaku rwa mbara cia andũ aku hotanĩra andũ aku hotanĩra ciana citũ Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnjĩrire ũtukũ nĩ karata karothwo nĩ tondũ thiri cia ndaimono nĩ ũguũrĩtie no nĩ thengio tondũ wa njĩra nĩ ũgũthiĩ mbere yakwa nĩ ũgũthiĩ ũkĩndongoragia nĩ ũgũthiĩ ũkĩnguũragĩria nĩ ũgũthiĩ ũkĩndaragĩria na wa njĩra ngirĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũkũndarĩria na nĩ ũkũnyonia ndũrĩ ũndũ ũkũhitha ndundu Jehova mũthamaki wa thamaki ũtonga wa thĩ nĩ wa gũthira unene wa thĩ nĩ wa gũthira mĩgũnda ya thĩ tũkamĩtigwo gũkũ na no ĩkũnjota irũa no kĩkĩ kiugo gĩtiĩthira ũyũ ũtungata ndwĩthira kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũũra unene ũyũ wa ũthamaki wa igũrũ nĩ ũgũtũũra kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtũũra kiugo gĩaku nĩ kĩnene we wĩ mũthamaki nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesũ mũthamaki wa thamaki we ũiyũrĩtwo nĩ tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi korwo rĩ Ngai witũ korwo rĩ hinya witũ nĩ thengio nĩ kũrekereria ndũmĩrĩri iria ũrarekereria nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ waku nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo waku eheria ũrimũ nĩmĩ-inĩ citũ eheria kĩĩgu Mwathani meciria-inĩ maitũ ũtũhande ũũgĩ ũrĩa wa ma no tũtongorie na ũũgĩ ũrĩa wa ma ũtũtongorie na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke Ngai wakwa Mwathani wakwa tũthambie no tũtherie no reke twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku ũreke twĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ ũyũ waku ũreke twĩtĩkĩrĩke gũkũgocithia na gũgũtĩithia no tũhe bĩba ũtugi-inĩ ũyũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ Ngai witũ wĩ Ngai mũtugi rũcinĩ rũrũ ndambararĩrie ciana citũ moko arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wa revelation ĩno nĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ndaũkĩtwo na ngamenya mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wakwa mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wa kĩrĩndĩ gĩkĩ ona ndũhana wa andũ arĩa gĩthĩ ũrutaga wĩra ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra njarie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici na ndĩcirute cioho-inĩ ciothe cia ndaimono ndĩcirute ũũgĩ-inĩ wothe wa thĩ ndĩcirute ũmenyo-inĩ wothe wa thĩ ndĩcihande kiugo-inĩ gĩaku Ngai
ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku, ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku Jehova nĩgetha ũmarĩithie ciana ici nĩ thengio nĩ thiri ciothe iria iguũrĩtie iria marahũthĩrĩrwo nĩ ndaimono. Aciari nĩ marĩ na ruo na nĩ makonfirmĩte maũndũ maya, na ngakena na ngagũtĩithia, ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ. Nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai, ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ ndaimono, ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ Saitani, ciana citũ itikũnyarirwo nĩ ũrĩa mũũru, itigũthomithio ithomo ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmathomithĩtie, itikũrangithio igongona ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmarangithĩtie na nyarĩrĩ ciao. Tũmarangithĩtie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus nĩgetha ũthingu na ũtheru wonekane, wohorani wonekane, ũthomi wa kiugo gĩkĩ wonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama. Ririkana airĩtu aitũ Mwathani, ririkana anake aitũ Mwathani, ririkana ciana nyinyi cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Jehova mũthamaki wa thamaki, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai ũgũtũtharĩra rũciaro rwitũ, ndũkareke mbeũ cia nda cia atumia aya ihunithio nĩ ndaimono, ndũkareke cianangwo nĩ ũrĩa mũũru. Nĩ wega Ngai, nĩ wega mwene ũhoti, nĩ wega mwene riri, nĩ wega mwene gĩkeno, nĩ wega mwene ũthamaki, nĩ wega mwene mbeũ ciothe njega. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩndathaithanĩrĩra airĩtu aya, nĩndathaithanĩrĩra anake aya, ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu nĩndacithaithanĩrĩra, ndacitigithũkania na ũthamaki wa nduma, ndacitigithũkania na maroho mothe matatu, ndacitigithũkania na maroho mothe mohoi wa mĩhianano, ndamatigithũkania na ũrĩu wothe, ndamatigithũkania na wara wothe wa ndaimono. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, theria meciria manake aya na airĩtu, theria meciria ma tũhĩĩ na tũirĩtu. Jehova mũrĩithi mwega, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩndakũinamĩrĩra mũno, nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Jire, nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Elohi, nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Shama, Jehova Sidikenu. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩtwa mothe marĩ hinya nĩ maku, marĩtwa mothe ma kũrĩkĩrĩria magongona nĩ maku. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩĩtwa rĩaku nĩ inene, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia. Reke rĩtoranĩrie anake aitũ, reke rĩtoranĩrie airĩtu aitũ, reke rĩtoranĩrie tũhĩĩ twitũ, hona tũirĩtu twitũ. We ũthamakagĩra meciria manyinyi, we ũthamakagĩra meciria makũrũ. Thamakĩra ciana ici, thamakĩra mũthamaki, thamakĩra anake aya, thamakĩra airĩtu aya, thamakĩra tũhĩĩ tũtũ na tũirĩtu. Ndatũkunyũkithia magego-inĩ ma mĩrũthi, yathamĩtie kanua ĩkĩenda kũmeria rũciaro. Mĩrũthi yathamĩtie kanua, ndamathia yathamĩtie kanua ĩkĩenda kũnina rũciaro rwa mũndũ wa nja, rũciaro rwa mũtumia. Rũrũ rũtiĩthira, rũciaro rũrũ rũtigũthira, rũrũ rũciaro rũtiĩthira, rũrũ rũciaro rũtikũhuka, rũrũ rũciaro rũtikũhuka. Rwathamĩirio kanua nĩ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, rwathamĩirio kanua nĩ arĩa marĩ ũrĩwi-inĩ wa ndawa cia kũrebia, ona njohi na maũndũ matiganĩte. Rwathamĩirio kanua nĩ ndamathia ya ihiko cia atumia gwa atumia. Rũrũ rũciaro rwathamĩirio kanua, rwathamĩirio kanua nĩ ahoi mĩhianano arĩa macoraga tatu. Jesu mũthamaki, Jesu mwene ũhoti, Jesu mwene hinya,
thamakira ruciaro rwitu, thamakira anake aitu, thamakira airetu aitu, thamakira tuhe twitu na tuiretu, ciana nyinyi cie moko-ini maku, ndamatonyokithia magego-ini ma ndamathia, ndamaruturura magego-ini ma miruthi, aria mamumunyaga ciana, aria mendaga gucihukia matiecihukia. Jesu muthamaki wa thamaki, muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, thamakane tondu ni uri hinya. Ndakwenyihiria nie itare mwagiriru maitho-ini maku, itare mwagiriru maitho-ini ma kirindi, hona itekaga undu wa gukugocithia, no ngoiga tu wi mutheru, ngoiga tu wi mutheru, njitekeria njuge wi mutheru, njitekeria njuge ni uri hinya, njitekeria njuge ni uri hoti, njitekeria njuge Ngai we niwe Ngai witu, njitekeria tu muriithi mwega, nyenerere na njuge ciana citu nindacitinyukithia magego-ini ma ndamathia, thina uria yathamitie kanua kuria yerekeirie ruciaro ndikuruerekeria kuo. Daimono thikiriria, wara waku wothe ni muonekanu, uge waku wothe ni mukinyu muthia, ni tondu wa uge wa Roho Mutheru. Ni wega ni igongona riria rirarutirwo muthenya barigici ria kugurara kwa mbari ya Jusufu, nirio rikuohora, nirio rigutuanga minyeroro yothe ya daimono. Jesu muriithi mwega, Jesu muthamaki wa thamaki, Jesu mwene riri, Jesu mwene thayu, uhotani ni waku, hinya wothe ni waku, utonania wothe ni waku, we mwihokeku, watu muothe ni thoguo, ndunoka gu compromise na thamaki, ndunoka gu compromise na thinjiri Ngai, urokire kuruta wira uria wahetwo. Arutwo makigiria ciana ciuke kuri we, nowe ukiuga ni irekwo, ukiohora ciana ciuke thamaki-ini waku, ukiohora ciana ciuke moko-ini maku, ukiohora ciana cikuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũguo nĩguo twĩrirĩirie, nĩ tondũ nĩ woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũninaga ruo, wĩ Ngai ũthengagia kĩeha, wĩ Ngai ũtuangaga mĩnyũrũro, wĩ Ngai ũthengagia mĩtangĩũko yothe. Nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia, nĩndagũtũgĩria, nĩndakwĩnyihiria. Thayũ nĩ waku, gĩkeno nĩ gĩaku, ũgitĩri nĩ waku, ũhotani nĩ waku. We wĩ Ngai, hotanĩra njiarwa citũ. Twĩhitha moko-inĩ maku, twĩhitha thakame-inĩ yaku, twakũũrio tũgitĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ciana iria citũ irĩ mabũrũri ma nanja, ndacinengera na moko-inĩ maku, ndacitigithũkania na mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, ndamatigithũkania na culture ya kũu ya ũhoi wa mĩhianano, ndamatigithũkania na waganu ũrĩa wĩ kũu ũrĩa wonekaga tarĩ guo fashion. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ciana citũ itikũmerũkio nĩ culture ng'eni, itikũmerũkio nĩ mĩtugo ya mabũrũri mogeni, itikũninĩrwo kuo, itikũhũthĩrwo kuo, itikũhũthĩkĩra kuo, nĩ ciaku Mwathani. Ndaciĩkĩrĩra rũirigo rwa thakame ĩrĩa ĩretĩkĩra mũtharaba igũrũ na rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki, thamakĩra ciana citũ iria irĩ mabũrũri ma nanja, iria iciarĩirwo kuo, iria ikũrĩire kuo kuma irĩ nyinyi, iria itarĩ kũndũ kũngĩ ciũĩ, no thakame yao nĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndetio gitĩri, ndetia hinya, ndetio torania, ndetia wĩhokeku, ndetia hinya, ndetia thayũ kũrĩ ciana ici Mwathani. Ndamatigithũkania na meciria mathũku, ndamatigithũkania na mĩbango ya daimono, ndamatigithũkania na culture ya mabũrũri maya ĩno ĩtagwĩtigagĩra, ĩno ĩheanaga human rights, ĩkarũgama ithenya-inĩ rĩa children rights,
makaga kurugama na kiugo giaku ate mwana ndakaigirwo ruthanju thi. We Ngai wakwa mwathani wakwa, we ogarũrĩirwo mawatho ma ciana. Jehova ndanena ciana ici moko-inĩ maku, marĩithio matungata no mamenyerere. We Ngai mwega na we Ngai mũigua-tha, arĩa tũrĩ nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Jesu igua-tha, me moko-inĩ maku, marĩ ũtũũrania-inĩ waku. Ndamatigithũkania na ũũgĩ wa ndaimono, ndamatigithũkania na wara wa Saitani, ndamatigithũkania na ũrĩu wothe, ndamatigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jesu witũ, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega mwene riri. Nĩguo Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩguo mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũũgĩria mũno. Wega waku reke ũnjigane, wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Wega waku, thayũ waku, ũthingu waku, wĩhokeku waku reke itũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ amũrathime. Mũkĩrĩega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩho na mwena thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa twĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩtungata. Ngai nĩ atuongerera mathaa, Ngai nĩ atuongerera ndagĩka, Ngai nĩ atuongerera mũthenya, nĩgetha tũkorwo o tũkiuga Jesu nĩ Mwathani. O harĩ ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ona ũrĩ itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, ona ũrĩ state-inĩ ĩrĩa ũrĩ, Ngai witũ nĩ akwendete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akwendete na Ngai witũ nĩ akũririkanĩte. Ndereti ya ciana nĩ ĩritũhĩte mũno, ona ndĩrekete mũndũ agĩe na ihinda rĩega rĩa gũkoma, nĩ thimũ. Bwana asifiwe sana. Na ũraria rĩu ũkahiũka matũ, no rekei ndĩmwĩre kaba kwaria, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ ũhoro ũmakĩtie aciari arĩa marĩ ruo na maciara manda ciao. Nĩ kũrĩ aciari matamakaga, roho wa Ngai arandeithirie, nĩ kũrĩ andũ mataranyita ũrĩa kũrerwo, nĩ kũrĩ andũ na mataramenya thĩna na ũgwati ũrĩa wĩho. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio ngiuga nĩ wathira, ũgoka na njĩra ĩngĩ nditũ, ũgoka na njĩra ĩngĩ njararie. Na ũndũ wĩ Ngai-inĩ tũtibatiĩ kũworota. Rĩrĩa Ngai aũrekereria, rekei tũkawaria na tũkaũnenehia mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũthamaki ũrĩa ũtũmĩtwo kũrĩ ciana citũ na mũnyite. Ũthamaki ũrĩa ũtũmĩtwo kũrĩ ciana citũ na mũnyite nĩ ũthamaki wa gatatũ ũthamaki-inĩ wa nduma. Tareke ndĩmũtarĩrie na mũnyite. Mũndũ ũrĩa wetagwo Zekaria akĩruta igongona hĩndĩ ya ngwatanĩro ya afia ya kinya, tondũ nĩguo mamĩtaga. Oimĩrĩirwo nĩ mũraika ũmwe wa arĩa marĩ hinya ũthamaki-inĩ wa Ngai.
na riria hanire solitaragucania nake muraika ucio akiguthuka akimwira nie ni Jibiraili uri urugamaga hari Ngai nie ndumitwo kuma uthamaki-ini wa Ngai nie ndumitwo kuma wabici nene nie ndumitwo kuma guoko-ini kwa uria uri hinya. Zekaria akimaka aiguite mundu uria wamukora kigongona-ini arugamaga hari Ngai ni mundu wi wabici nene ni muraika umwe wa aria mari uhoti na aria mari hinya. Bwana asifiwe sana. Saitani aiyagira design ya uthamaki wa Ngai witu. Saitani na daimono ciake ciagira design ya uthamaki wa Jesu Kristo uria ukoragwo bangitwo. Mwathani arogocwo. Ngai ekundeithagia ndundu iria ikaritwo ni Saitani na andu ake, andu aria matumitwo kuri ciana citu marire fo iguru muno uhoi-ini wa mihianano, na ni andu mena mbeca nyingi muno cia kugurira ciana tuindo cia kumakenia. Nginya ndera Ngai ni thengio ati uthamaki uyu ni uthamaki wina ikeno ciothe cia ciana cia guku muhuro wa riua. Na Ngai yaria na mugambo munene uguo onawe ureciria tiguo, eterera ngurute, eterera nguthomithie, eterera ngwaririe na ngwire uria ugwika. Bwana asifiwe sana. Na ndugathwo ni kirindi giki na hinya wao, ndugathwo ni kirindi giki na utonga wao, ndugatongorio ni kirindi giki na umenyo wao, tongorio ni Roho wakwa Mutheru. Mwathani arogocwo ati uthamaki wa nduma ni uikarire ciana citu thi, no horo uyu uhoeirwo kigongona-ini, tondu athamaki aya nduma ni megwateire makanitha na makahoithia athinjiri Ngai mihianano. Ngai ajirire na mugambo munene, mokaga na ceki na buku ino makoiga ici ni project iria ndirenda guthie kwambiriria. This is my project with my family, na ningwenda mutungatiri undathimire this project, na mutungatiri ndagiaga na ihinda ria kuguria atiriri project ino ri tondu ti yakwa tukiaria ma ni yakuga atia. Tuneanaga mabataro mothe hari mutungatiri makahoerwo kigongona-ini. Ngai he ugi kirindi giki kiohoke. Project ino ekaneanwo kigongona-ini, mutungatiri ndambaga kurora project, ambaga kurora bahasha. Ngai ndanegera na project ici moko-ini maku ati irathimirwo kigongona-ini. Nginya project yaku ni na maciara irathimirwo kigongona-ini. Undu wihitho muno, undu wiruo muno, no undu wina mathina maingi. No unginengerwo project yaku makusimu wi mundu wa Ngai, tondu nduri na connection nayo, no nginya umenye. Na Ngai adirikania marua ndatarurire. Tititwo ni ahunjia kundu gutiganite na magakihe maundu mao maria mothe marenda, na ni ahunjia manjitite na magakinjira uhoere undu uyu no goka hamwe na ithuĩ, no we ugakorwo hamwe na ithuĩ breakfast, lunch, dinner, hagukoma wi muhariririe. You are our guest. Negiuka njatha-ini na ngikinyirio
no kumenyita uguo ngiuga uyu ni uthamaki wa Nduma uraruta wira ni kumicina ndamicirire mwathani arogocwo Ngai andirikania undu ucio ati ni undu mukuru ti hindi wa mberiria eterera ngurute eterera na uthikiririe no ndugatahwo ni utonga wa andu aya ndugatahwo ni ngumo cia andu aya ndugatahwo ni uhoti wao project ya kunina ciana kwa ngoma irathimirwo makanitha-ini Bwana asifiwe sana irathimirwo kigongona-ini na ikarutirwo ati kagongona kanini ikarutirwo igongona inyinyi ari na rithe witu ni kuritu ikarutirwo igongona inyinyi nigetha igongona ritikirike kigongona-ini kia Ngai no muthinjiri Ngai uria wiho ni athinjiri Ngai ao aria mari kigongona-ini na ni undu wa kufuru andu kirindi giki tugakiugangania ni muruti eni wona okire ngiri magana mana araruta takobu cia kwa ritho nikio wonaga na mukambiriria nikio wonaga andu makirathimwo tondu mundu ucio kuruta ndacokaga na thutha tau ni wonire ndangiambiriria project yone imwe iri ya mwako iri undu no riku itahoirwo ni pastor witu na pastor witu ahoyagira project igathere mareke ngwire Bwana asifiwe sana ati ni ngukuruta ni nguguthomithia ni ukumera na ndugetigire mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku ari na rithe witu ciana citu inengeranitwo ciri project uthamaki-ini wa Nduma na project mundu ni akona project ya wira uria thomeire ni kuri mundu uria unengeranite project thini wa kigongona-ini ya tatu ne kahoerwo ni kuri mundu uria unengeranite ibataro ria kuingiria ciana ndawa-ini cia kulevya ne kahoerwo na kahitukirio njika ndi turatwarana ni kuri mundu uria unengeranite project yoriu wa bangi na maundu mangi matiganite andirerirwo uhoro ungi wa kiraiko negathi ne kahoerwo tukigeria gwitia ciana citu uthamaki-ini wa Nduma ni ndutire igongona ni ndutire mahaki na ithuĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama na magongona wĩra-inĩ wa Ngai gũkararia na kũbunja magongona maya gũkararia na kwananga magongona maya Elijah akiuga rĩu nĩ ihinda rĩa kũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ no ndoigaga moko matheri ndoigaga kũringana na maithori make oigaga kũringana na ndegwa ciake oigaga kũringana na ngũ ciake oigire kũringana na mwaki wake na utiganu wa mwaki haho nyite muno ni tondu ni roho mutheru wa Ngai ni mwaki Elijah arorire na iguru mwaki ukiuma na iguru gicina kigongona aria ni gwakia makirie mwaki na thiria kimanini rothe karũi-inĩ gake ruthe Bwana asifiwe sana Ngai witu ni atuteithie tondu project mwana waku ni project ya mundu wendagia kiraiko mwana waku ni project ya mundu wendagia ndawa cia kulevya mwana waku thiini wa project-ini ya mundu ucoraga tatu na agathie agatwika ni muhothi muno kanitha-ini Bwana asifiwe sana ni kuri aria manengeretwo project ya aini a nyimbo cia kugoca mwathani na project hiyo ni nguũrĩirio hanini andu ni marekererio kanitha mabatithio na maigirirwo moko onamo mauira marekererio no matikarekererio merire Bwana asifiwe sana project cia aini na hunjia nĩ nditũ
ino niyo ngukuonia ya ciana, ino niyo ngukuguureria ya iheo cia kundungatira nie ndi Jehova Ngai kuria inengeranitwo. Mutikone aini maihuritwo ni uguruki, mwicirie niyo ni roho muru unengeranirwo mathabahu-ini no ga confirm ni arithi ari project ya muraika wa ndumo hetwo hoti ni daimono wakwaga kurekereria ndo aya merire na metauko. We Ngai uguragia maundu maria me thiini ni ngugutia na ngagukumia. Makendithio maundu mothe mathi na ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wa iguru muno. Makendithio raha ciothe cia thi, ngumo ni kwenderio mendeirio, no kigeria gutunyukithia mundu uyu ngumo-ini ino ndungihota, tondu ni project ya mundu umwe, agent uri uthamaki-ini wa nduma. Bwana asifiwe sana. Na ni project irutiirwo magongona. Wona magithie njaga, wona makionania njaga ciao, ni mundu ugite ni project ni ngumanika njaga ciao neka hoerwo kigongona-ini, no thamaki wa nduma gugakorwo kuri mundu unengeretwo uhoti ucio. No twina maitho ma kuona no tutirona, twina matu ma kuigua no tutiraigua. Makaingirio magongona-ini ma kunyarara Ngai, angi nginya matahikagie Jesu Kristo. Ti kwenda tarekei ndimwire, Petro erirwo ni Jesu Kristo ati Saitani ni ahoete rutha ngoro cianyu ithunguthio. Saitani ni ahoire iheo cianyu rutha. Saitani ni ahoire utungata uyu witu rutha. Saitani ni ahoire uini uyu witu rutha nigetha uthunguthio. Bwana asifiwe sana. Ni project jikana ni turatwarana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Na roho mutheru iga aya matienyitange, matietaukwo tondu ti akwa. Ni anyinyi muno o thamaki wa Ngai. Ni anyinyi muno mari ngwataniro-ini ya roho mutheru. Ni anyinyi muno mari ngwataniro-ini ya anabii a Ngai. Ni anyinyi muno mari ngwataniro-ini ya atumwo a Ngai. Acio no mangitauko, acio no manginyita, tondu kanitha rahandwo gitina-ini gia atumwo na anabii uteithitio ni roho mutheru wa Ngai, tondu mena connection ya matu-ini ni mekumenya uri iguru ria riraria rikoiga no kuri aguku muhuro wa riuwa. Jesu Kristo akihugukira aritwo ake akimera thi mukahariririe bathaka, na mathi kuhaririria bathaka mesiragia no murianire uria wa kawaida, mesiragiria no munyuanire uria wa kawaida. No akimera ndinyua ino ya mithabibu hindi ingi ndikunyuanira na inyuĩ tondu ihinda riakwa ni ikinyu. Magiciria no uria turago iga kuria king'ang'a-ini, kahinda kanini na muticoka kunyona, ningi kahinda kanini na kunyona na mukanyona, na magakararania nake. Mwathani tuonie ithe witu na tukuiganwo ithuĩ, ona wathie ri tutigire munene no gukorwo munene witu mambiririe guthara na kanitha. Bwana asifiwe sana. Tiga roho wa Ngai okire narua. Petro angiatuikire chairman, ucio angiatuike treasurer, ucio angiatuike share, ucio angiatuike kiria gutuika kanitha uthire, tondu kanitha uthiragira wabici-ini iyo ya chairman, ya share, ya treasurer na andu aria angi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Akimera uri uri ngunyanira ari haha metha-ini ino, na tondu matiari connected through the Holy Ghost of God, matiari well connected with the Holy Spirit, tondu hindi roho wa Ngai ndokite makiaga gutaukwo,
makiambia kwira na we kayungi kunyanira mwathani Filipo na nyonaga tawi mundu mugi we Jakubu kayungi kunyanira mwathani na nyonaga tawi mundu mugi we Petro niwe wiki herehere niwe ndona tari ungi kunyanira mwathani Jesokyo na matiramenya na matirataukwo na mari nake moko-ini make mari nake metha-ini imwe akimera ni ngumuhe science tondu na guka gwakwa ni imenyithia igatuma mumenye guka gwakwa ni gukuhiriirie science ya mbere Jesu aheirie tumo ni ya kurianira na kunyuanira undu muhuthu muno uthamaki wa Ngai ndwigumagira uria muriona twaikaniria guoko nake makiuri o kurianira tu just only that kurianira ona weri ruguo ni atia uthamaki wa Ngai niguo mwene ugi niguo mwene uhoti ati kurianira utwitire metha tware metha nithie turugire migate ino nithie tuhaririirie ndibei ino ona nithie tugutogagirirwo riko ni ngukuma na ngunjigu kana na makara mayu ucokio twire metha ino twara ri ati kurianira uria tuguikaniria guoko ri na turarianira hamwe ri ati niwe ugukunyanira tondu matieri well connected no thamaki wa Ngai ti thamaki wa Ngai na roho mutheru wa Ngai roho wa ugi roho wa umenyo roho wa utauku ona ithuĩ twĩ lebo tũtarĩ tũrakinya nĩ kũrĩ andũ matarĩ marakinya lebo-inĩ ya ũtaũku lebo-inĩ ya ũgĩ marĩ o ũrutani-inĩ na tondũ roho wa Ngai arĩ igũrũ ritũ amũkĩrai roho mũtheru wa Ngai nĩgetha mũtuĩke connected tondũ roho nĩ roho wa ũgĩ nĩ roho wa ũmenyo ũgataũkwo nĩ maũndũ marĩa mararekererio mathiri thĩinĩ tondũ no ũkuonaga mũndũ akiuga hĩ bishop nĩ ũndathimaga rĩ ti ihinda rĩa gũkũrathima. This is not the real time of blessings. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcimbũria na gwetha. Bwana asifiwe ta. Bishop ũndathimaga ũngenagia. Kwanja tũrwĩmbo twaku tũngenagia mũno. Mũndũ ũcio ũkamenya mũtirĩ hamwe. Ũkamenya mũndũ ũcio tũtirĩ hamwe. No Ngai mũteithie. Ngai mũhe ũhoti tondũ kiugo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ nja. Jesu aikaniria guoko na Judas niguo arutwo mambĩrĩirie kuona hinya uria wĩ thĩinĩ wa Judas uhoti wa Saitani uria wĩ thĩinĩ wa Judas niguo nao mahingũkire maitho makaiya na kaĩ ndũngĩreciririe Judas kaĩ ndũngĩreciririe Isikariota tondũ na ndarakuhagĩrĩria mwathani mondo cia mbeca nĩwe ũrakuaga ũguo na tondũ tũrona gaikarĩte ũguo inamĩte ũguo harĩ na ũrĩa aroĩ mwathani arogocwo Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ti kwenda gwitũ nĩ lebo ĩrĩa tũrĩ nĩ lebo na harĩa tũkinyĩtio nĩ Ngai ti andũ othe well connected na the Holy Ghost of God. Bwana asifiwe sana. Ti andũ othe manyitithanĩtio na roho mũtheru tondũ matirĩ marerekereria bure ona maroria Jakubu we niwe ũrakunyanĩra mwathani we niwe ũrakunyanĩra mwathani mathayo ta makawĩrũruta ndarora niĩ ndĩrona nĩ Johana niĩ ndarũthĩrĩria ngoro-inĩ yakwa na nĩndĩraiguithĩka ndĩrenda ũmone me metha-inĩ ngoro-inĩ yakwa na nĩndĩraiguithĩka na ndihĩtagia ona nĩndĩrarotete na Toma hĩndĩ ĩngĩ ngĩonio mũrũ wa ithe witũ Toma agĩthiũrũrũka Jesu o maũndũ marĩa tũkoragwo namo indo marĩa tũkoragwo namo wĩra-inĩ wa Ngai tondu hindi iyo roho mutheru wa Ngai ndari iguru riao no urutani wari mwega mari urutani-inĩ wa mareherwo mũrwaru we rehe mũrwaru ucio akahonio rehe mũndũ ucio mũhinganu maitho moyo ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩyo lebo ĩrĩa makinyĩte no marĩanĩra last supper ũhoro ũcio ũgĩkinya mũthia na ũhoro ũcio wakinya mũthia magĩteithio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Roho wa Ngai arondeithia roho wa Ngai arogũteithia roho wa ũgĩ aroge igũrũ rĩakwa na aroge igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Maikanĩria guoko na Judas ta njĩra mũndũ warotete na Toma akoiga atĩ nĩ ndĩrarotete Toma ona acemete Jesu harĩa akomete athikĩrĩirie kana nĩ kũhoya arahoya ona nĩndĩrarotete nĩndĩronetio nĩ Ngai Petro akuĩte ihiga ũguo kĩenda kũgereka Jesu ũyũ ndona nĩwe ũkũmũkunyanĩra ũyũ nĩwe ũkũgwetwo
Bwana asifiwe sana. Nigwiraga ugathie an extra mile wiciria uhoro wa andu aya Ngai maikarite thi ukaigua makio niona ndirarora ri ndirona ni riri ukumukunyanira ni Jakubu tondu niwe mari nake kuria kirima-ini ni Petro kana John niwe ukumukunyanira matirata uko hawana ile maono ya ndani. Unaona mwenzako, Bwana asifiwe sana, matiramenya ona hindio kwacha ri witikie ni Petro ri witikie ni Petro na mundu gwitwo John na James ri maikuruka kuma kirima iguru ri makorire thoni hau thoni andu moima mahoya mekirwo matharau ni muthuri wa kanitha nginya Jesu we mwenyewe akirwo magithitangwo makirwo ayari ndiramerira marute daimono ino mararemwo neo tiri andu magikunyanira Mwathani ndereti icio ngikane waciona niguo tuhana Mwathani arogoco niguo tuhana na niguo tutari ningi mona ni Judas magikuna haiya tanakona tutigwiciritie muru wa ithe witu Judas uria wonetio no uria warotete akahumuka uguo kiroto kiu kirari giakwa kia nyama uguo kiroto kiu kirari giakwa kia nduma kirari giakwa kia ngima no riria roho wa Ngai okire othe maginyitana magituika kindu kimwe. Riria muthenya wa Pentecost wakinyire muthenya wa Bendigothito wakinya Bwana asifiwe sana magituika kindu kimwe na magitaukwo ona nigukena makenaga makihunjia na makiaga guoya wa thamaki makiaga guoya wa andu aria mamarigiceirie makiaga gwitigira Herode makiaga gwitigira muthamaki Nero makiaga gwitigira Pilato makiaga gwitigira Baranaba mikorere ya maburoga maria matumagwo manini andu a Ngai makiaga kumetigira makimera maundu no meri maria mariho mwaki kana muoyo mundu ecuranie Jehova na magai meri makugayania na niakae mundu na ndericuko aremi iguai kana muikare igurai matu kana muige gutiri watho mweru kete okaima iguru mukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Mwathani Ngai witu arogocwo muno ariu na ari ithe witu na Ngai witu ni aturirikane na atuhotanire maundu-ini mothe na thayu na utugi wa Ngai utorane hamwe na ithuĩ. Ngai arotuhe matu ma kuigua, Ngai arotuhe maitho ma kuona, tuona tukamenya gitumi gia tuone na tuigue tukamenya gitumi gia tuigue. Ni wega ni tondu wa utugi na tha cia Ngai na ni wega ni tondu wa uhoti wa Ngai uri hinya. Ni ndakena muno ni tondu wa andu ma comment ha message ni thimu-ini ni mataukwo ni uhoro wa project ni magutire mundu ukoragwo akimenya kiria gi thiini kirahoerwo ona gutire mundu ukoragwo akimenya niki mundu ucio ngi arenda ahoerwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai na ndari hindi ekuhitha andu ake ndundu na Ngai ndangireka muiritu ucio waku orire, Ngai ndekureka mwanake ucio waku orire, Ngai ndekureka kana kau gaku gakahina gakairitu korire. Mwathani arogocwo. Turakinyite ha thiini wa ibuku ria Jeremia ni twaigua ndumiriri ya Ngai na ni twaigua Ngai ari hamwe na ithuĩ na ni twaigua maundu maria Ngai witu aguritie na ni njui ni tuguthie tugithomaga kahora ndugakorwo na ihenya na ndugakorwo na haraka. Ngai ni eguthie agituthomithagia maundu maria me thiini muno na nikio iguaga ngihoya ihoya riu Ngai arikirire kanua-ini gakwa ndi toro ati hoyagira andu aya roho wa ugi nigetha
maguragirio thiri cia iguru. Undu ucio kimakia muno ngirutwo kuhoya to ndirikanaga ndonirio mwanake wikarite thĩ atere ati uria retua ni kuhoya na ndoi ngimwira aragetua niki Ngai ni aragia na njira nyingi muno ngirwo niguo aretua ciugo ndirenda kumwikira ciugo iria rihuthagira ngimwira mwikire angikwo ni gwitua aretua akihogora ngimwira uri akire ni na ni ndi muhonoku na ndi mutungatiri eterera urutwo ni Ngai eterera uthomithio ni Ngai reke itweterere nginya ciugo cia kwira Ngai tunui-ini twitu ciikirwo ni Roho Mutheru tweterere tuigue kuma kuri uri uhoti. Bwana asifiwe sana. Uri Ngai ni Ngai ariu na rile witu Ngai ni Ngai. Maundu mangi ono ngeria ni kumaka mangimaka na tutiendaga kuhahura kanitha twendaga kuhahura daimono tondu wa ngwataniro ria twinayo na Jesu Kristo. Wira uria tuhetwo ithuĩ ni guthukangia wira wa Saitani, guthukangia wira wa daimono, kuguririo maundu maria me thiini muno nigetha ndeithie kanitha wa Ngai. Na nigio tumaga wone andu ringi magikofia ndurona kindu kiuruta copy pasting ya mahoya tondu ringi mundu ndaramenya ati uguririe atia nigetha uhuthire kiugo kiu waririe atia nigetha uhuthire mugambo ucio ndaramenya ni thi wikaritio no kamba gukumwo no ndakenire muno ni mutumia umwe wokire kanitha njathaini na nderegete kunjerera nigukuhurira thimu we akijira handu haha ugaga uhoro wa kugurana kwa mbare ya Jusufu ri niwe ni ugaga uru muno ngimwira ni maandiko ni handu hau no hoitoigaga ameni no riria andu matoi ri matioragio no tondu mamenyete ni gwatho megwika ati megwatho ngimwira ni maandiko humburia handu hana uthome undu muna ni akimaka akijira he ona kuria ndanaga kuga ameni ri ni ndoiga ngikena muno ngigua undu ucio wi very challenging ukiwa ni handu itoi tiendaga kuga tondu ahunjie mwe maundu maingi ngimwira twaragia mugambo wa Ngai njaragia mugambo uria Ngai ekirite kanua-ini gakwa njaragia kiugo kiria Ngai ekira kanua-ini gakwa na nikio gitumaga wone andu aingi makigwa ni copy paste tari ni ndire muhunjia ingi kofia thiini wa Kenya tijiki uri ekaga nigetha design ire ikaraga asa ona ndo gatuike wa gukofia. Bwana asifiwe sana. Ndugatuike wa gwika uria andu mareka ni ndidecidagirwo undu ni andu decidagirwo undu ni Roho Mutheru wa Ngai na nikio wonaga nawe ni wonaga weta nguina magirira we nyina magirira uri uhoti no uri hinya nigetha nawe ume kioneki thutha na ndingiguthaitha ati tondu wi wabici nene oi ni uikaranga wabici iria thaithanaga na hoyaga kuona ngetikwo na ngathikiririo ni ya Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Ona utuika he mundu na njirire ni uri muno kwaga kunyitanira na andu Ngai arogoco. Turakinyite thiini wa Jeremia 23 na ni turaririe maundu matiganite ma anabii kurithio muti mururu na kunyuithio mai maruru ta nyongo ati ni undu wa uru wa anabii a Jerusalemu
na ngwira ibuku riri ni challenge go muno na ri ne yahunjia ona tiga we witu thomete kuma Jeremia 1 tugoka tuthomete kahora kahora ri na tugaikinya hana tutikiruga tutigateme mundu ri Ngai eroge tuteithia Mwathani arotuiguirira tha niturathomire kamuraini ka 15 gucokera na ihenya na 16 na 17 tuingire 18 wega na 19 nigetha tuthie tukinyie haria Ngai witu egututeithia tondu ucio uhoro-ini wa anabii acio Jehova munene wa ita ekuga uu atiriri ni kurithia ngamarithia muti wa ururu na ndimanyuithie mai maruru ta nyongo ni undu uru wa anabii a Jerusalemu ni uhunjite bururi wothe nitwaririkana hau na nitwanyita Bwana asifiwe sana riu ri Jehova munene wa ita ekuga uu atiriri tigai kuigua ndeto cia anabii acio mamurathagira mohoro tondu ni maundu matuhu mamurutaga na makaria o mohoro ma ngoro ciao ene na ti maria moimite kanua ka Jehova na andu aingi othe ona ngitumwo kurwe ni Ngai wanjira Ngai wanje ni Ngai waria tukurana naki aria ndeto ciao ciumite tunui-ini twao ndamwirire ni tuguthie tukiuhigaga na ni tuguthie tukimenyaga tondu Ngai ni ariukitie thamiri citu Ngai ni ariukitie thamiri yaku Ngai ni ariukitie thamiri yakwa Bwana asifiwe sana matuire meraga andu kamuraini ga 17 matuire meraga andu aria mamenete atiri Jehova ekuga uu ni mukugia thayu ithe ndwaririkana tukiaria uhoro ucio onao andu aria matwaragiririo ni uremi wa uru wa ngoro ciao makamera atiri gutire uru ukamukora Mwathani arotuiguirira tha andu aria marehage project ici nigetha mahoerwo to ni andu atongu ri na ni andu aganu ri na ni oraganire meragwo ni gukugia thayu na mutikamake gutire muti wa bara uthagathagitwo ukugacira wira-ini waguo uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga no kirio ragitirithia na kiugo kia Ngai ni wira wa daimono ni ihinda ria kwira andu amba wirire amba umbure na uge Jesu ni Mwathani amba uhonoke na urugame wega kiugo-ini kia Ngai ona ugicoka na kuruta magongona maku ono gicoka na kuruta sadaka yaku magacoka makerwo gwi thayu na gutire uru no mungi mukora tondu nyui muri aruti Bwana asifiwe sana thiku ici makanitha maingi maroraga uria murutite mbeca cia taithi cia sesi cia project cia Sunday school ucio niguo uhonokio uria wikuo makanitha-ini no cio niguo hinya uria menaguo Bwana asifiwe sana na tondu twanakorwo kuona ithuĩ no tũĩ ati project ni ciĩkagĩrĩrwo kũrĩ kiugo kĩa Ngai mundu ũrĩa wagĩtongoria project na mbeca rĩ aruta 100 rĩ ona akorwo nĩ cia kũiya rĩ akerwo gũtirĩ ũru ũrĩ gũkoraga we no nĩ mwaganu nĩ mũndũ mwaganu gũtirĩ mbara irĩ gũkoraga we no mũndũ ndarerwerire mehia we chairman wa project uguo waganite ta njoka cia ndari ta wirire mehia na wende Ngai tatiga waganu chairman wa project tatiga waganu chairman wa kanitha kana chairman wa kanitha tatiga waganu no matihotaga gukanio mawaganu ni tondu ni mahumbitwo kanua na ihaki na Ngai ni akaga nyumba na ekarika Ngai ndakaga nyumba ni tondu wa moko maku Ngai akaga nyumba ni tondu wa hinya wake na nyumba ya Ngai ni ikiragwo murango uri hinya na murango uri uhoti tondu Jesu niwe murango wa kanitha niwe mutwe wa kanitha Mwathani arotuiguirira tha andu aya tondu ni mari uhoti turoigire matiragwo mahitia mao
matiragwo mawathe ma mĩĩrĩ yao, meragwo ona gũtirĩ ũru kũmũkora. Mũthenya wa Sunday nĩ ũgoka na twĩna gĩathĩ. Mũthenya wa gĩathĩ mendagwo magoka, tondũ gĩathĩ kĩingĩ nĩ kũgũrwo kĩgũragwo rĩ, agakĩruta we ndarutaga 10 rĩu mũtuanĩire kanitha hĩndĩ ya gĩathĩ, we arutaga 100. Ũguo nĩ mũndũ ũrabatarania mũno kaingĩ, arabu nĩ mũndũ ũrenda gũtĩo mũno. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone makanitha mathuraga mbeca, ti andũ mathuraga, na gũgĩtuĩka wa gĩthurwo hamwe na indo ciaku. Bwana asifiwe sana. Ati wĩ gũthurwo waikarĩra gĩtĩ kĩu wathurwo hamwe na indo ciaku, ng'ombe ciaku, mbũri ciaku, na noguo nawe ũgakĩagana. No ndũrerwo atĩrĩrĩ, tigana na mawĩhia. Na maandĩko moigĩte atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo, mũndũ wothe wĩriragĩria, wĩra ũyũ nĩ maũndũ megeriragĩria, nĩ ũndũ mwegeriragĩria. Ũguo ndũkoragwo wĩrirĩirie ũru, no arĩa marĩ kuo anabii manyithĩtio ũruru, matirenda gũkwĩra ũhoro wa kwĩrira mehia, matirenda gũkwĩra ũhoro wa kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, matirenda gũkwĩra mbeca ici ticio igagũtongoria, kĩrĩa gĩgũtongoria nĩ kĩrĩa ũigĩte ngoro na kĩrĩa ũiguĩte, na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mũthamaki, na gũtigana na mehia na mawaganu. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo gĩtũmaga wone na kũndũ kũingĩ mũndũ akua gũtithiagwo rekondi-inĩ ya arĩa mahonokete. Na ndiũĩ kanitha nĩ ĩrĩ rekondi ya andũ arĩa mahonoka. Ti kanitha nyingĩ ci rekondi ya andũ arĩa mahonoka, ikoragwo na rekondi ya andũ ũrĩa marutaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rekondi ya ũrĩa kũrutagwo nĩ makoragwo nacio, nĩ makoragwo macigĩte wega mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũru. Tondũ Ahasuerusu nĩ kũgucia gucirie ibuku rĩa kĩririkano, akĩririkana Moridekai. Aririkanirwo nĩ kũgiria waganu ũthiĩ na mbere, wathigaririe marangagĩra nacio, thigari ingĩ igĩrĩ ciĩrirĩirie kũraga mũthamaki. Moridekai akĩguũria ũndũ ũcio, akĩhithũria ũndũ ũcio. Rĩu inyuĩ mabuku marĩa moigaga ma kĩririkano ti marĩa mũhoeire andũ makahonoka mũkamandĩka haha. Mũgucagia ibuku rĩa kĩririkano rĩa mũrutĩre wa mbeca rĩrĩa mũndũ akua. Ona nĩ ũkoraga kũndũ kũngĩ mũndũ ndangĩthikwo atarĩhĩirwo thirĩ nĩ nyũmba yake. Ndangĩthikwo kwanja nĩ pastor mũnene, ũcio kwanja ũtarutagwo na kĩatũmagĩrwo mũthuri wa kanitha, angĩ magatũmĩrwo ndikoni, angĩ magatũmĩrwo athuri a mũta. Na tondũ mũndũ nĩ oĩ kũhoithia rĩ, inyuĩ thiĩ mũmũthike. Ũcio ti wa gũthikwo kwanja nĩ bishop, ũcio ti wa gũthikwo kwanja nĩ pastor, ũcio nĩ wa gũthikwo nĩ mũthuri, tondũ na mũrutĩre wake wĩ thĩ. Ti mũhoere wake ũrarĩ igũrũ, na ararĩ mũndũ wa Ngai, mũndũ mwĩtigĩri Ngai. No tondũ mũrutĩre wĩ thĩ rĩ, kũu bishop ndangĩoneka, akoragwo na mĩhang'o na akorwo na handũ arathiĩ, na nĩ mwakĩmenya wĩra wa wabici ya bishop nĩ mũingĩ. No nĩ tondũ karĩko ndahingĩtie, ceci ndahingĩtie, taithi ndarutaga, na nĩ ũgwati. Ona arĩa mandĩkaga taithi bahaca-inĩ nĩ thiri yaku. Ũrĩa guoko gwaku gweka kuo rĩo gũtikamenyithie kuo motho. Marĩtwa manyu nĩmo matũraga makanitha-inĩ, rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩathengirio. Gũkoragwo na macindano, no ũrutaga taithi mũno mweri ũyũ. Rĩu mwatigia kũruta certificate cia andũ arĩa heani mũno na andũ arĩa aruti mũno. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone na gwekwo harambĩ wetwo mũgeni wa gĩtĩo, ũrũmagĩrĩria certificate ya appreciation. We are glad to appreciate you that. Bwana asifiwe sana. Mwathani witũ arotũiguĩrĩra tha, na ũgakĩheo maandĩko hau ma cover up. No makenetio nĩ mbeca ciaku. Ta njĩra kana nĩ ũrĩ watũmĩrwo certificate ĩyo hunjĩtie andũ makahonoka. Niĩ ndirĩ ndatũmĩrwo, no nĩ ndanatũmĩrwo ya maruta ĩ gũkũ. Nĩ tũkenetio mũno nĩwe, nĩ ũrĩa wahoeire andũ makĩhonoka na makĩhona. Ĩyo ndĩonekaga certificate, yonekaga ya nĩ warutire indo ciaku. Ndakwĩra nĩ twacikenereire, ndakwĩra twakenereire ciringi ĩyo yaku. Ona chairman oigire ũgeithagio maingĩ, ũkambarario wambararagio. No ũngĩthiĩ ũhunjie mũno ũkĩrie mathaa wĩragwo nĩ ũracenjia kanitha, no mbeca ndwĩragwo nĩ ũracenjia kanitha nacio. Na matiũĩ mbeca icio nĩ ciragucĩrĩria atumia ene, nĩ ciragucĩrĩria airĩtu, nĩ ciragucĩrĩria anake mawaganu-inĩ. No ũngĩthiĩ ũhunji
uhujie mathaa merĩ matatũ ndũkona certificate ya appreciation. Amen. No ũngĩthiĩ ũrute nĩ ũheagwo certificate ya appreciation na ngatho nyingĩ na makainamĩrĩra ũguo. No ũkĩhunjia makwaragĩrio we nĩ ũkĩririe mathaa gĩthire kwanja magwĩtaga rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ hĩndĩ ĩyo ndũkoragwo wĩ pastor. Nongera mũndũ ũragwĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ nĩ akũĩ wega. Tau nĩ makaga nĩ arĩa manjĩtaga gĩthire ona rĩtwa thoma nao twatũngana rĩ mationaga mbico gĩthire ũhora waku ndũkĩnjine kĩni ndararirikana nĩ ndatuĩkire mũtungatĩri ũkamwe ũhora waku reke gĩikare gĩtarĩ kĩhĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo wĩra wa Ngai nĩ ũhũthĩtio na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na wĩra wa Ngai nĩ ũnyararĩtwo. Tarora certificate ĩrĩa wĩnayo ũnjĩre kana wĩna ndigakone nĩ rĩngĩ hihi ndĩrakĩhĩtia tondũ niĩ ndirĩ ndaheo yakwa ndĩrĩ ĩrakinya na yoka nĩ ngamwĩra nĩ yoka ya kũhunjĩria andũ makahonoka ya kũhoera andũ makahona. Na rĩrĩa wahunjia mũno mathabahu-inĩ nĩ kwĩrwo wĩragwo rĩu kinyia hau mũthuri twĩna maũndũ maingĩ kanitha ũyũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũgũthiaga. Nĩ waigua gĩthire hena handũ andũ megũthiaga ũkĩraihithie no ũngĩtinda ũkĩruta ũngĩhunjia mathaa merĩ ũcoke wambĩrĩrie kũruta uge o ithaa ũrĩrutaga ngiri matingĩthethũka ithaa ngiri mathaa 12 no maikare hau metereire ngiri icio ciaku 12 matingĩetera kiugo gĩa mathaa merĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ twekĩrĩire nda citũ gũkĩra Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na mũhunjia mũmenyerere nĩ ũrĩa ũkaga gũkũ andũ makanjia kũrogoya. Ũyũ mũmenyerere nĩ ũrĩa ũkaga gũkũ andũ makambia gũthioma na ithuĩ kanitha gaitũ tigathiomi na waigua kanitha gaitũ gatithiomaga ukamenya kũu gũtirĩ Ngai na gũtirĩ Roho Mũtheru na mathoma ndũraigua. Bwana asifiwe sana. Ona makĩhoereria me mahoya-inĩ ndũraigua uthikagĩrĩria B na M mama. Thiomi cia Roho Mũtheru nĩ ikoragwo ikimove mũndũ presence-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo tondũ no gũkĩrĩ mathiomaga thiomi cia andũ na cia araika. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra twĩmenye na twĩtaũkwo na tũmenye level-inĩ ĩrĩa tũrĩ. Ũguo rĩ mũkerwo nĩ mũkagĩa na thayũ nĩ tondũ wa maruta manyu nĩ ũheani wanyu na atĩ na nĩ mwĩrutagĩra mũkumĩtio Nairobi na nĩ ũrumagwo na thiri ũtekũmenya biũ mũkumĩtio Nairobi mama moka mwatũrehera ma 5,000 hĩndĩ areka mathabu ngari ihũthĩrire 3,000 atĩ ũngĩtũmire na thimũ hihi mũkumĩtio Nairobi mama nĩ wĩna mbeca nyingĩ mũno akagĩa secretary agakinya ũretwo mũgeni wa gĩtĩo kũndũ kũngĩ ũrute 5,000 moigaga we nĩ gũte ta makatũretire mũhecimiwa aroka araruta 10,000 kawa mwĩtĩte amũrehagĩre kama mũthurĩte amũrehagĩre 100,000 tarĩ inyuĩ arathũkũmĩra. Bwana asifiwe sana. Si mũhecimiwa ti mũruti ũcio ti mũruti ona weta gĩtonga kĩa hau itũra kĩmenagwo kĩgĩana 2,000 citigana nake nĩ gũte ta makamũndũ to ciĩruka kũrehe kanitha 2,000 itarĩ bunje watwara ningĩ tia 50 ũcio ũrakorwo kĩndũ aratũreheire maciringi kũrĩa ma 50 matheri ma 3,000 ũkarigwo mũndũrũme mũgima rĩ 50 rekaga atĩa nacio ũrarũrĩra mbeca nĩ ciaku. Mwathani arogocwo no ũrĩa woka na mbeca nĩ 500,000 nĩ ta thabuni wa kĩrĩa wa Rexona ũrĩa wathagĩrĩrio wonaga andũ othe meka nginya mũhunjia wa nginya makenda gũkĩra ũrokorwo na video ũngĩruta kamuthi kega mũno hau wa 500,000 karũheni ũru ndũgagũkora thĩna ndũgagũkora twaria kĩrathimo mwaka ũcio naka nĩ ũkũrĩkia
Ũgwĩkĩra nginya kambura bara nene, ũgĩthiĩ na njĩra ngari ciaku itigatũrĩka magũrũ, waruta 2,000 wendo kũrathima Ngai akũririkane. Jehova nĩ arĩũkaga gũkũrora. Waigua Jehova nĩ arĩũkaga gũkũrera, ũkamenya Jehova aroraga arĩa mena mathĩna. Nĩ waigua no aya angĩ nĩ akũrathimwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ wa kwĩrwo nĩ ũrĩũkaga kũrorwo nĩ Jehova, na nĩ harĩ wa kũrathimirwo kĩgongona-inĩ. Wa gũkaga kũrorwo nĩ Jehova nĩwe we waruta 5. Thank you. We Ngai no egũgũteithia ũkinye level-inĩ ya 1000. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩkĩo Jehova arakarĩtio nĩ ithuĩ anabii. Nĩkĩo Jehova arakarĩtio nĩ ithuĩ arĩithi na athĩnjĩri Ngai. Ngai tũrekere nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Tũkariganĩrwo Jesu Kristo arathimire mũtumia warutire tũhera 2. Ũcio nĩwe Jesu Kristo oigire, ta iguai na mũthikĩrĩrie na mũnyite mũno. Mũtumia ũyũ nĩwe waruta kũrĩ inyuothe nĩ tondũ nĩwe waruta ũtonga wa ngoro yake. Aya angĩ maruta matigari motonga wao. Na kũrĩa guothe kũrĩthiagwo nĩ kũrĩranagwo ũhoro wa mũtumia ũyũ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Mwathani atwarane hamwe na ithuĩ. Atĩ matũire meraga andũ arĩa mamenete atĩrĩ, Jehova ekuga nĩ mũkũgĩa na thayũ. Nacio nĩ kũmena mamenete Ngai. Tondũ mbeca icio mararehe kĩgongona-inĩ, ingĩ ciirwo kaunti-inĩ. Rĩu thikũ ici andũ maraiya na design. Ũkahingũra kambuni yaku, ũkamĩheithia wĩra gwa kaunti, na nĩwe gavana, nĩwe senator. Rĩu kũraiywo na program. Amen. Bwana asifiwe sana. Ĩndĩ kũrĩ kaunti ĩrĩhaga mũhunjia. Nĩguo kwendwo kũgĩe na rĩrĩ. O kaunti ĩkarũgamaga, ĩgathuraga mũhunjia wa kũmĩrũgamĩrĩra. Gavana akĩingĩra rĩ, na gũtikagĩa hunjia koroku. Gavana akĩingĩra rĩ, makaingĩrania na mũhunjia kuo. Agakũma maroho ma kũiya, maroho ma ũici, maroho ma waganu, onake athuragwo nĩ andũ. Acio nĩ meciria ma gĩthirĩ, na rĩngĩ wĩ mũhũtu ũkoragwo wĩciria o ũrĩa ũngĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Rĩngĩ wĩ mũhũnu ũrotaga o iroto cia hũni, tondũ ciothe ikoragwo ci cia Ngai. Macio nĩ meciria ma gĩthirĩ, no nĩ ndĩrĩ mũhonoku na Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na ndĩna thayũ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwega, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na meciria makwa nĩ na mawoni makĩrĩ metĩkĩrie. Nĩ wega o kaunti ĩgathuraga mũhunjia, nĩgetha gũkamba gũkagĩa na kĩgoco, gũkagĩa na mahoya. Mũhunjia ũtegũtongorio nĩ nda. Na ũndũ ũcio korwo nĩ kũrĩ mbunge ya hunjia nĩ ingĩ wikia mbunge. Ngai agĩtũteithie. Bwana asifiwe sana. Kũroragwo ithomo, kũroragwo ũrĩa wĩ mbia. Na ndũngĩthiĩ kũrũgama hau wĩna kĩratũ kĩinamu na wĩ mũhunjia. Kũrabatara mũndũ ũngĩhoywo mbeca cia harambĩ nĩ gavana amũhe 20,000. No igua. Tondũ tũkorwo tũkĩbario mbeca gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ arĩa matuaga mawatho na arĩa maciragia mahĩtũkagia mawatho, angĩkorwo nĩ mũthikagĩrĩria, arĩa manyendete na arĩa mathũire, no tũikie kĩrĩa hunjia athuragwo wa kaunti, ũkamenyekaga ũcio nĩ pastor governor wa kaunti na nĩ ũrũgamĩrĩire kaunti ĩyo, makanitha macio mothe mekũu. No ndakwĩra macio nĩ meciria ma gĩthirĩ wa nding'uri, na nĩ gũkĩrĩ democracy,
there is democracy in Kenya. Sawa? Ugo ni fatinde gwiciria jaginya wa meciria na tisira dagitua. Bwana asifiwe sana. Ugo makamera ati gutiri uru ukamukora. No, kiria githini waku nikio kirero gutiri uru ugagikora. Madiko makoiga thini wa Jeremia na dirona producer akiandikira andu madiko macio turacokera. Madiko thini wa Jeremia 23 verse 18 ati ni undu thini wao ri no uri warugama cira-ini wa Jehova niguo akorwo agwatite uhoro wake akawigua uria ugwateirie uhoro wakwa ona akawigua no. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ni undu thini wao ri no uri warugama cira-ini wa Jehova. Ni kuri mundu urugamireire cira wa Jehova hihi? Ni kuri mundu urugamireire kiugo kia Ngai andu aria turiku? Ni muwi ona hunjia matirugamagira cira wa Jehova, matirugamagira kiugo kia Ngai. Mathia mo mundu kurugamira kabahasha gake na nda yake. Mundu anagero gake kare ndi kabahasha akoimiria. Ndugu na ndokihota kwira mundu erire tondu ni uhumbirwo kanua na ihaki, ni ukiririo kanua. No ngihota kwaga gukirio. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni arira. No uri warugama cira-ini wa Jehova niguo akorwo agwatite uhoro wake na akawigua. No ngiaririria Ngai, no ngiaririria kanitha. Aria magiaririria kanitha ni aria marakanja kirikaniro giki. Aria magiaririria kanitha ni aria maroiga hiko cio ni mekoro mehitukio na human rights. Ni wendi wa mundu. Acio nio magirugama cira-ini wa Jehova. Na ni atungatiria nene moikaine thi yothe. Bwana asifiwe sana. Acio githiti oragani, githiti meitu ya kunina thi, ya kuhingithia orathi. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai wakwa njiguirira tha. Na rikorwo no nyone ndagika imwe tu ya kuga Jehova ni mwaki, toguo ndiroiga. Na rikorwo ndetikirika matu-ini maku ngwirio tigane na mehia na mawaganu, na ngwire Ngai ni mwaki ucinanaga. Na Ngai ni Ngai wakaga ngoro citu na meciria maitu na mirino itu. Ngai witu murathime muno na mwike wega. Bwana asifiwe sana. Ni undu thini wao ri nuri warugama cira-ini wa Jehova niguo akorwo agwatite uhoro wake na akawigua. Uria ugwateirie uhoro wakwa na akawigua no. Bwana asifiwe sana. Ni hekuoneka Goria ni gugaciarwo airayo keku muimbũrage Mwathani matari na guoya. Ngoro ciao ciamenya ni ageni ukuthi. Anabii me igũrũ metereire aira aria makomĩrĩria kumbũra Mwathani ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkuthi. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya.
ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ nĩ gũkuoneka aira ehokeku, atungatĩri ehokeku, athuri a kanitha ehokeku, atumia a kanitha ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, maragie kiugo kĩa Ngai mategwĩtigĩra, maragie ũtugi wa Ngai mategwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ wega kũrũgamĩrĩra wĩra wa Ngai. Na tareke ndĩmwĩre ndũkanende kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Ndũkanende kũgwa. Kamũra-inĩ ka 19 gakoiga atĩrĩrĩ, mang'ũrĩka ma Jehova nĩ monekete matariĩ ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Onyite mũno. Atĩrĩrĩ, mang'ũrĩka ma Jehova nĩ monekete matariĩ ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Ti-itherũ mahana ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho kĩrĩa kĩhurutanaga mũno, na nĩ magakora mũndũ ũrĩa mwaganu na kĩguo. Bwana asifiwe sana. Ngai jeheria waganu-inĩ. Ngai eheria andũ aya waganu-inĩ. Ngai tweherie mehia-inĩ. Nĩgetha rĩrĩ mang'ũrĩka ma Jehova makĩoneka matariĩ ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Bwana asifiwe sana. Ti-itherũ mahana ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho kĩrĩa kĩhurutanaga mũno, na nĩ magakora mũndũ ũrĩa mwaganu na kĩguo. Ũkĩrekereria kĩguo gĩkĩ Mwathani nĩ tondũ wa waganu. Ngai tũhithe. Hithĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Hithĩra mũrata ũyũ wa Ngai. Hithĩra mũrũ wa ithe witũ ũyũ, mwanake ũyũ, mũtumia, mũirĩtu, mũthuri, mwana mũnyinyi. Hithĩra andũ aya. To kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩa mawaganu nĩ gĩgũka, na Ngai witũ tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thino no nginya ĩthingithio nĩ Ngai. Thino no nginya ĩthingithio na inainio nĩ Ngai. Nĩ kũinainio na ithingithia cia thĩ. Kũinainio na huho cia thĩ. Kũinainio na kĩhuhũkanio kĩa mbura nene. Bwana asifiwe sana. Na mwaki no ũkũrekererio. No haha nyite mũno ti mwaki na ũbiriti. Mwaki na ũbiriti warĩ wa Sodomu. Nĩ mwaki wa ũrutani wa Ngai. Atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai. Niĩ nĩ niĩ itendete waganu. Nĩ niĩ itendete ihiko cia arũme kwa arũme. Nĩ ngũninana na mwaki. Nĩ ngũninana na ithingithia cia thĩ. Nĩ ngũninana na huho cia thĩ. Tondũ ihuho ici ciĩ thito ya Ngai. Ngai ũyũ nĩwe ũigĩte rũhuho thito. Na twanathoma ũhoro ũcio mũno. Ngai ũyũ nĩwe ũigĩte mbura thito. Ngai ũyũ nĩwe ũĩ thito ya gĩthingithia harĩ ĩrĩ, na heni na ngwa na marurume. Nĩ Ngai ũĩ thito ya indo ici ciĩkũ. Na thito ya rũhuho nĩ ĩrĩ mũraika wayo. Thito ya ngwa na heni na marurume nĩ ĩrĩ mũraika wayo ũrĩa ũrangagĩra na ũrĩa ũtũmagwo. Thito ya maĩ nĩ ĩrĩ mũraika wayo. Na icio nĩ indo cia kũgocithia Ngai. Icio nĩ indo cia gũtĩithia Ngai. Na nĩ wiponi ũthamaki-inĩ wa Ngai cia kũhũra ndaimono. Saitani ndarĩ rũhuho angĩhota kũrekereria. Wambe ũnyite ũguo. Saitani ndarĩ gĩthingithia gĩothe angĩhota kũrekereria. Saitani ndarĩ rũheni rwake. Saitani ndarĩ kĩndũ arĩ. Saitani nĩ kĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ kĩndũ arĩ. Nĩ mũthĩni. No ndikuga mũthĩni wa Kangoya. Tondũ Kangoya nĩ itũũra. Nĩ mũthĩni mũritu. Ndarĩ kĩndũ arĩ. Ndarĩ rũheni. Ndarĩ ngwa. Saitani ndarĩ maĩ. Saitani nginya ndakũririe atĩrĩ mũthenya ũngĩ. Ona irima rĩrĩa ikaraga ndangĩhota kũrĩha rent. Kuzimu ndangĩhota kũrĩha rent. Tondũ nowe kwa Ngai witũ nĩwe wakũmbire. Saitani ndarĩ kĩndũ ombĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tũrũmagĩrĩra mũthĩni. Na kĩonaga arogi na aragũri nĩ athĩni. Maikaraga macoya-inĩ ma marigũ. Tondũ ithe wao ndarĩ kĩndũ. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tumenye turumagira mundu nginya utari haga rent ona randireti ndari haga saitani ndo ndari kindu ona ciringi ndangiona ndari kindu kiria ndagiria andu ni mwitio kwigutha githuri ona indo iria huthagira no cia Ngai witũ dhahabu na fedha ni cia Ngai witũ saitani ndari kindu na ni wega umenyage uguo urumagirira muthini urumagira mundu utari kindu urumagira mundu utari hinya kwanja githuri gikuru gitari nginya mbeca cia rent gitire taito dikire nginya na ya kaploti wewe mutongo gwe saitani toni uri kaploti ka 40 by 80 uhetwo ni Ngai saitani ndari takau ndari kindu ari wewe mutongo pio to saitani athia maguru na nyamu na ikaraga irima wewe ikaraga nyumba ngorofa iguru na nikuo ciama ciikikagira Jesu Kristo muru wa Ngai wi iguru muno arotio muru wa Ngai atiiwo muno muthamaki wa thamaki Bwana asifiwe sana saitani ndari kindu giake Ngai witũ arotuteithia ni roho muru wenda gukuonia ni uri hinya no hoti no nduri roho cio nduri hoti na nduri hinya amen ni turatora na andu Ngai kana tukomire nduri no mukome mundige haha ndi nyiki ndikendore kana mukomire Ngai witũ ni mwihokeku na Ngai witũ ni muiguatha uguo ndukaigue wina thina tondu rumagirira njamba ndongu utonga wa Jesu Kristo ni uri thayo ni uri gikeno ni uri umithio Bwana asifiwe sana na ni uri kuiganira urumagirira njamberi urume Jesu kigongona githeru no kimunya gutiri kindu kiri Ngai witũ ni mwihokeku ndugetikire kuninwo na kiguo giki ni tondu wa kurumirira daimono ndugetikire kuninwo na ruhuho ruru ni tondu wa kurumirira saitani ndugetikire kuninwo ni kihuhukanio kiria kirikuo ndugetikire kuninwo ni mwaki uria thini kurekererio ndugetikire kuninwo ni githingithia gia thi kiria gikurekererio ndugetikire kuninwo ni kiguo giki kia mwaki ni tondu wa mawaganu uma waganu-ini umbure na uge Jesu ni mwathani uma mehia-ini muthuri uyu mutumia uyu uma mwitio-ini eni andu aingi me mwitio wa grade luete aki mwitio wa guciarithania wa hybrid Ngai toro tuteithia mwitio ucio waku nduri kundu ngigutwara na riko no ugitie ta Paulo ni tondu wa mwathani wioretie ni tondu wa gathimo wioretie ni tondu wa karitwa wioretie ni tondu wa wabici Bwana asifiwe sana uretie ni tondu wa dhahabu na fedha Paulo etiaga ni tondu wa kiria ari nakio ti kindu gia guthira we witiaga na indo cia guthira Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotuteithia ari na areithe witũ Ngai witũ arotuhotanira Ngai witũ arotwikira hinya Ngai witũ arotuma tutikae kuninwo ni ihuhukanio ici arotuma tutikae kuninwo ni tondu wa mawaganu maitu ni kiguo kia mwaki ni kiguo kia mai Ngai ni atuteithie na atuthare Mandiko makoiga atia thiini wa kamũra-inĩ ka 20 na no ndirona mathaa maitu no mathiete Bwana asifiwe sana Ngai ni aturirikane na Ngai ni atuhotanira tondu marakara ma Ngai uria kiugo kiroiga ha thiini wa kamũra-inĩ ga 20 ti kuhua hua marahua hua ni kuongerereka marongerereka marakara ma Ngai ti kunyihanyiha maranyihanyiha ni kuongerereka marongerereka ariu na areithe witũ Bwana asifiwe sana
Ningĩ marakara ma Jehova matikahũa tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia o ũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Ũcio nĩ Jehova. Na reke itũrĩre marakara maya ma Ngai. Ariũ na arĩ ithe itũrĩra marakara ma Ngai. Na rĩrĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mumenye ũhoro ũcio wega. Matukũ-inĩ maya tũrĩ nĩmo tũgũkuũkĩrwo, nĩmo tũkũmenya ũhoro ũcio wega. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrokorwo hamwe na inyuĩ. Ngai arathime arĩa othe mahũthĩrĩte thimũ ici kũruta sadaka ciao. Ngai arathime arĩa othe mahũthĩrĩte paybill number. Aya matanogaga nĩ kũruta 10, matanogaga nĩ kũruta ciringi 5, aya matanogaga nĩ kũruta milioni, aya matanogaga nĩ kũruta 100,000. Aya nĩ a Ngai. Ngai ũmarathime na ũmeke wega. Arĩa mahũthagĩra thimũ ici, arĩa mahũthagĩra paybill number, arĩa mahũthagĩra account number ya kanitha, Jehova aromũrĩithia na aromũmenyerera. Na mũikare mũĩ marakara ma Ngai ti kũhũahũa marahũahũa. Marakara ma Ngai ti kũhũahũa marahũahũa. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ mũno thĩinĩ wa mũraini wa 20, tondũ nĩ gĩgũtũcokia thĩinĩ wa kũguũrĩrio, nĩ gĩgũtũcokia thĩinĩ wa Danieli, nĩ gĩgũtũcokia thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ma anabii a Ngai arĩa manaria ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo na gũciarwo kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jehova aroikara igũrũ rĩanyu. Jehova arotwarana hamwe na inyuĩ. Ngai ũyũ aromũririkana, Ngai ũyũ aromũrĩithia, Ngai ũyũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Rekei tũhoyanagĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka, ndatigana na mehia na mawaganu makwa. Ndoiga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, nĩ mũthamaki, nĩ mũrĩithi. Nĩ ngũhunjia thĩ ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngũmumbũra gũkũ thĩ nake akanyumbũra igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndathĩrĩria mũthuri ũyũ, mũtumia, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, aya mahonoka, ndamathĩrĩria Roho Mũtheru, roho wa ũgĩ, roho wa ũmenyo, amahithũrĩrie hitho cia matu-inĩ nĩgetha mamenye Ngai ũrĩa we. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. God bless you. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Tindiai thayũ na mũmenyererwo nĩ awa. God bless you. Wĩ mwega Ngai na wĩ mũtugi, Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ngĩmenya atĩ we nĩwe Ngai wakwa. Ndahoya wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria na thakame theru ya Gatũrũme, wĩtĩkĩre kũnyamũra, wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciakwa ciothe na wĩtĩkĩre kũhotana. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Saitani, na nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe iharagĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na ũgatũtigithũkania na ikuũ ciothe cia kũrutĩrwo magongona kusimu, ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ. Ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku kũna. Ngai wĩ mwagĩrĩru,
gutire ngai ungi tawe na gutire ngai ungi tukwambararia tiga we gutire ngai ungi ngutungata tiga we gutire ngai ungi ngugoca tiga we ngai we ngai tuthererie kigongona giki gĩa Theophilus TV murata wa ngai to nĩ gĩaku niwe twamũrĩire kigongona giki tuthererie kigongona gĩa Theophilus Church tondu nĩ gĩaku niwe twamũrĩire kigongona gĩa Theophilus Church gĩtigũtukana na maũndũ ma thĩ gĩtigũtukana na biacara cia mũhuro wa riũa gĩtigũikara ũrĩa kĩrĩndĩ kĩngĩenda kana kĩngĩciria tũgũtongorio nĩ kiugo gĩaku tũgũtongorio nĩ ũtheru waku ngai tũgũtongorio nĩ wĩhokeku waku tondũ we nĩwe ngai witũ wĩ ngai ũtacenjagia na wĩ ngai ũtagarũrũkaga na wĩ ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake thugundo ciothe iria irathugundĩrwo kusimu thugundo ciothe iria irathogonderwo mĩkawa-inĩ mĩcemanio-inĩ magomano-inĩ ma njĩra cai ũranyuo maĩ maranyuo rĩtwa rĩrĩ rĩkĩarĩrĩrwo haraganĩtie mĩcemanio ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru Jehova ndetia gĩthagathago igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na ũru na rĩtwa rĩrĩ Theophilus ndetia kwaga kũiganĩra kwaga kũiguana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie mehitho-inĩ mũno nĩ thengiũ nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩkwario mũhuro wa riũa nĩ thengiũ ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtwaranaga na andũ aku nĩ thengiũ ngai nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu rĩtwa rĩa ngai witũ rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno wĩ ngai hamwe na ithuĩ na wĩ ngai hinya witũ nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ warĩtie cioneki-inĩ ona iroto-inĩ ũkaguũrĩria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũmendete ndũmahithĩte ndundu ndũtũhithĩte ndundu ĩno nĩ ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩno nĩ anointing yaku ũyũ nĩ hinya na ũtorania waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici na matirĩrotaga makariganĩrwo ndũrimaragĩria na cioneki makariganĩrwo ndametĩria memory njega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe wĩ ngai ũtacenjagia na wĩ ngai ũtagarũrũkaga na wĩ ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi nĩ thengiũ nĩ kwarahũra andũ nĩ kwarahũra itugi cia kumagara igathiĩ maru-inĩ angĩ magathiĩ ngurunga-inĩ na angĩ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero angĩ marĩ kwao mĩciĩ maturĩtie maru na magĩthiĩ na mbere na gũthaithana rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũkuithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmehokera wĩra arĩ we kwaya gũkorwo nĩ niĩ ndĩramatũma matingĩtũmĩka no we tondũ nĩ ũmatũmĩte ngai nĩ magwathĩkĩire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengiũ ngai gitĩra thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya matarahĩngĩka nĩ ũndũ aya mataraigua ruo nĩ ũndũ aya mataramaka na matarainaina tondũ nĩ ũmatũmĩire araika kũmaikaria nĩ ũmatũmĩire roho mũtheru amarute na amarĩithie na amamenyerere
ndagutia we Ngai wa iguru ndagutia we Ngai utiragirira no menyagirira wira waku Jehova reithia ngoro citu na meciria maitu ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie tutiri undu tukwigumira na gutiri undu tugutengerania naguo gutiri undu turacindana naguo ithuĩ nĩ ũthamaki waku turarĩrĩria nĩ kiugo gĩaku turaria gutiri biacara ingĩ tukuruta igongona-inĩ iria twĩhokeire nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tukuruta tondu ndũrĩ watiganĩria waku kwĩhokete arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao tondu wĩ Ngai thatia mĩonere yao ya maũndũ hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte Jehova nyũngũ ciao irohwa maĩ irothata na icure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩi ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio no nĩ athunagogi ya Saitani ndathatia nyũngũ ciao ndathatia muonere wao wa maũndũ ndathatia mũiguĩre wao wa maũndũ ndukareke makuokwo kana mataũkwo ndukareke marũthĩrĩria mone ndukareke maigua mataũkwo ndukareke maria mamenye ũrĩa mararia hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli tondu wĩtagwo Ngai ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ Jesu kĩgongona gĩtheru we wĩ Ngai litũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũru arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru arĩa matũnganaga mĩkawa-inĩ irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũru arĩa matũnganaga nyũmba cia na thĩinĩ cia thunagogi mathugundĩre Jehova ũru haragania mĩonere yao ya maũndũ thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao thatia mwarĩrie wao tondu wĩ Ngai uhete hinya wa kuoha na kuohora ndoha mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa 7 ĩrĩa ĩharĩrĩirio tukũ ũmũthĩ ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday Ngai wĩgocithie nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ thengiũ mũrĩithi mwega mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru magĩcirĩra kanitha waku Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ ona ĩrĩa mararĩra ũtukũ we wĩ Ngai wĩ Ngai maũndũ marĩa maiguĩte nĩ maiguĩte na nĩ ũkonfirmĩte wĩra ũyũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na nĩ ũkũrutĩka wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka mende kana matiende thũ ciende kana itiende wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta arĩa mekwĩmenya na metaũkwo Jehova nĩ ũkũgĩa ngwatanĩro nao arĩa mategwĩtaũkwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na roho wa ũtonga wa indo cia thĩ nĩ ũkũmanina tondu wĩtagwo Ngai ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme ndagitĩrithia kĩgongona gĩa Theophilus Church na thakame theru ya Gatũrũme ndagitĩrithia andũ othe a online church members ndamagitĩrithia na thakame theru ya Gatũrũme matigũkinyĩrĩka matigũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndagitĩrithia ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ngamũtheria na ngamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme ngamũtigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio roho wothe wa wara kũrĩ arĩa matũmagwo na mĩthece ĩrĩ kũrĩ arĩa mahũraga thimũ kũrĩ we na mĩthece ĩrĩ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩyonanagia ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na arĩa maragariũrana nake ũgariũrane nao mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arĩa metuaga arata no nĩ hinga
ndamutigithukania nao. Aria metuaga ariu na aria ithe witu na tio mendaga gukinyira kiria wikirite thiini wake, ndamutigithukania nao thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Kiria wikirite thiini wake gitinainagio ni thi na gitimakagio ni utonga wa thi, gitimakagio ni unene na ngumo na iteo cia thi, kimakagio ni riri no thingu no theru no horo ria wi wa ma. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Jesu witu rirotugira muno. Ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega, Jehova mũgarũrĩre, mũikarĩre na mũtũrĩre. Mũcenjie kĩrĩndĩ-inĩ, mũcenjie barabara-inĩ, mũgarũre gwake mũciĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra. Mũhe thayũ na gĩkeno, no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra. Nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku. Kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka, tondũ nĩ kĩyethagĩra njĩra. Nĩ thengiũ gĩkĩ kĩhana maĩ mahingĩrĩrie, no moinaga na makeyethera njĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, we wĩ hinya mũingĩ no rĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ ndakwambararia Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana athuri arĩa tũrĩ nao, arĩa matuĩkĩte njambaki wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe marigicĩirie kĩgongona gĩa Theophilus, matuarũmeki. Jeremia aratwĩrire arũme matibatiĩ kwĩnyita njohero ta kamegũciara, matingiugĩrĩria akamakiugĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, ũguo mũndũrũme nĩ atuĩke mũndũrũmeki, mũtumia nĩ atuĩke mũtumia ngatha. Wĩra waku nĩ ũrũgame, nake matuĩke njamba nĩ tondũ wa ũhoti, airĩtu magũkenie na makũgocithie. Rũũru nĩ rwaku Mwathani, wĩrĩithĩrie rũũru rũrũ, wĩrĩithĩrie andũ aya mũrĩithi mwega. Ngaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani, ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. We Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene riri, wĩgocithie Ngai. Wĩonanie Ngai kĩgongona kĩama, wĩonanie mũrĩithi mwega. Wĩonanie Ngai, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesu mũthamaki wa thamaki, we worotetwo bũrũri-inĩ wa Kenya na ũkanyũrũrio, niwe ndĩhokete, niwe ngwambararia. Arĩa makwendete matikũnyũrũragia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, marathimĩre miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao. Nĩ thengio nĩ tondũ warĩo thurĩte na ũkamũra, nĩ thengio nĩ tondũ warĩo tuĩte itugĩ, nĩ thengio nĩ tondũ warĩa twaragia nao na magathikĩrĩria mũgambo waku na makawathĩkĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtacenjagia. Hitha ciana ici ithagu-inĩ rĩaku Mwathani, hitha ciana ici moko-inĩ maku Ngai, hitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama, nĩ twĩharĩrĩirie kũhunjia kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe. Kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, ahoi mĩhianano makĩendaga na matekwenda, mena ruo na mena ũhinga wa ngoro na mena ũiru wa ngoro. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhunja thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Athamaki a thĩ arĩa megwatĩire thĩ tarĩ wene thĩ,
maririkanie we niwe muthamaki wa thamaki, maririkanie we niwe mwene hinya, maririkanie we niwe mwene uhoti. Andu aria mari ngumo na aria mari igweta, aria megwatagira ngumo cia thi, mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jesu, ngumo yaku no yo ĩtathiraga, ngumo ya Roho Mũtheru no yo ĩtathiraga, ngumo ya Ngai Ithe no yo ĩtathiraga. Ũtatũ Mũtheru mũtũraga mwendanĩte mumiranĩtie ngoro, nĩkĩo ndenyihĩria riri no tugi wa Ngai witũ. We Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hinya witũ. Njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera, Jehova tũhithage handũ tũtekuonekana nĩ amena Kristo arĩa marahũkĩte na ruo rũnene, arĩa marahũkĩte na ũiru mũingĩ, arĩa marahũkĩte na ũhinga mũnene. Ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na amena Kristo. Tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate ũkuĩtwo nĩ kĩgogo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. We Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũyũirwo nĩ tha, we Ngai ũyũirwo nĩ ũtugi, we Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hamwe na andũ ake, Immanueli, Ngai hinya witũ, Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai ũhoti witũ, Ngai ũhonokio witũ, Ngai mwĩhoko witũ, Ngai gĩkeno gitũ, we Ngai thayũ witũ. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno na nĩtwakwambararia mũno. Ti-itherũ we wĩ Ngai mũhotani, ti-itherũ we wĩ Ngai ũgitagĩra, we Ngai ũmenyagĩrĩra, ti-itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, we Ngai wĩgocithagia. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, Ngai iria ciĩhokagwo nĩ thĩ ti Ngai, no we nĩwe Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũhithaga andũ ake, Ngai ũtwaranaga na andũ ake, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkĩranaga hinya, Ngai ũheanaga thayũ, Ngai ũtwaranagia mũthenya barigici thũ ciĩroreire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno Mũrungu mwene thayũ, nĩndagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene hinya. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩa wetirwo nĩ ndungata ciaku thutha wa gũtoranĩria magongona-inĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Shama, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Rohi, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Marĩtwa mothe ma kũgegania wĩtagwo nĩ ndungata ciaku thutha wa igongona kũrutĩka, ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta, tondũ wĩtagwo Ngai. Ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku, ngakenio nĩwe Ngai. Jehova tũrĩithie, tũnyite guoko, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ, ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.